Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mbura nene na mũiyũro, famĩrĩ ya Passin Ole Malit ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 72 nĩ ĩratarĩria kĩgirĩko kĩao thutha wake gũthererio nĩ mũiyũro rũĩ-inĩ rwa Usangiro mwena wa Narok. Mzee alikuwa amevalia shuka, alikuwa amefunga akona shuka 3, kuna shuka ya blue. Iwapo kama utakuwa umemuona shuka ya ambayo inakaa bluish in color, kama utakuwa umeona tafadhali, na kama uko na ripoti ya mtu ambaye umeona amebebwa na maji, mtusaidie. Kama watu wa Naramati, pigeni ripoti ndio tupate kujua. Famĩrĩ ĩno ĩrauga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 matirĩ marahota kuona mwĩrĩ wake. Mongereire atĩ mũndũ ũrĩa marĩ na Ole Malit mũthenya ũrĩa akuirwo nĩ maĩ nĩ ahotire gwĩthara atanakuo nĩ maĩ. When the government is there, serikali iko pale kwa kufanya services yoyote, na wale watoto wamebaki bila baba na hata hawana mama. Na mimi pia nimekuwa pale kwa hiyo serikali nikifanya juu chini nisilet down ile serikali ambayo imeniajiri. Kwa nini hiyo serikali ina let down watu yake ambaye wanachagua? Famĩrĩ ĩno nĩ ĩroria thirikari kũhĩka mĩbango ya gwaka ndaraca ya Naramatoshoriki amu wagi wayo nĩ ũraiga aikari ũgwati-inĩ. Aikari marauga ti rĩa mbere mũndũ gũkuĩra rũĩ-inĩ rũrũ hĩndĩ ya mbura. Tungeomba serikali yetu ipate kutusikiza, manake ukijaribu kuona hii daraja watu wa maeneo watu hapa ya Naramatoshoriki wanasunguka almost 60 kilometers wakisunguka kwenda Narok. Athambĩri a rũhonge rwa Red Cross arĩa marateithĩrĩria harĩ gwetha mwĩrĩ wake maroria thirikari ĩmahure njeki ya indo iria mahũthagĩra harĩ kũhonokia andũ. Kutoka mvua ianze tumeweza ku retrieve 8 bodies kutoka wakati mvua ilisemekana imeanza kunyesha El Nino. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gacathi.